Gamono Rosa Mirongo Monyoneri Koraya Rebero neruwa rwato higorera tafarira ya gushajamuka muthenya wa umuthi tutirega ine mtu wangu kuma muthenya wa Friday tukishaajamukira kuria gwitagwo Gatundu North na ne twathire wega tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyaniria muthenya ucio na tugithie wega na makiria gutumenyerera weekend iyo aundu makorwo ni very good and very nice na makiria tugakunyita ugeni tukianjiriria tafarira ya gushajamuka kumania riu nginya rire ciri handa thaa 7 ni ngatho ukinjira kuria we uracajamukira muthenya wa umuthi Nairobi heho ire iguku ina nginya tucucu twao ona we twetaga silent listener geitheka rucine rwa umuthi Monday the 13th of June 2022 Ngai ni agwikita wega akanjeka wega na ngamucokeria ngatho ni gutukinyaniria muthenya wa umuthi favor ya Ngai twarane na ithue gwitikirika kiumia giki na kugitirwo ni Ngai ni njitagwo Baby Top. Good morning Bazoo. Good morning Baby Top, how are you? Well. Yes. I'm well. Na kio getha ki well. No igwa diraiga wero. I'm well. Yes. No githerwo geria kunyitithania hari uguo. Tondu ya twarire. Tigwa twarire. Na energy. Yes. Nago ni Jesu. Yes. Ogo diraigwa de full of energy. Yes. Diraigwa tare tha thita. Diraigwa kunegena na gukena. Riu maundu ni mometagwo gucanjamuka. What's up? Diraigwa kuhingurira kenua. Dira kuhingurira kenua wega. Muberethi no menya we. Waturagio ni uguo. Yes. Host aria matu hostire Governor Nyoro. Aria matwirite. Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe na aria angi othe. Aria mokire. Tukamucokeria ngatho. Oh yes. Ona mwire tu aria muthiru wake etagwo Kinyungu. Ona kana tukumucokeria ngatho. Ona aria waturirwo iniuru ni Halima. We Mombatha. Na aria Mpesa. All the. Aria meyumiririo na aria matahotire kwiyumiria. Na Reverend Kamori. Ni gutuhe breakfast. Ni ngatho. Na tugikua makorofia. Oh, you know. Otherwise, kunu gutugwo. Niguo. Na nie magoretwo ndi sawa. Yes. Na ndrecirio na yokoretwo we na thayo. Ngoretwo ndi mwega. Uwa umo hana uguo ri. Uwa arandi haha ri. Ndakiona wichonjo. Ni ndi chonjo. Na ndokire thamba ndaroka kwa evangelist wa Ngojiri. Yes. Kanitha. Haya, kwina. Aumana mahoya kuo. Rucini. Ndagera kuo. Yes. Ndegagura. Na coka ru ndaingira. Na ni kio ni tutamatanagia na evangelist. Kuroka mahoya thaa 11 na no komire thaa 9 ri. Ata tiraroka thaa 11. Turokire kindu ta thaa 1. Half an hour. Mau ni mega. Breakfast prayers. Mau no hote. Waigua ru wina ma energy. Oh yes. Tohoerai. Mwena mwathani turathimire wiki ino. Oh yes. Thank you evangelist. No turathimire evangelist wa Ngojiri. Yes. Na family yake na andu ake. Niguo mahota gutungata. Riu ndakigwa muthenya wako ni ukwanjiriria wega. Tondu nyanjiririe na gikombe. Yes. Kia muoyo. Yes. Otherwise we wanjiri atia? Na ni nyanjiri atiriri. Kurari na problem. Wanjiri atia? Kurari na problem. Ogoko ngoma tupu. Yes. Tondro kireira. Ecokirira ira. Kwenda na ngira mwene broti atiriri. Tafadhali wanja hakiri. Niguo. Ona andu healthy. Yes. Kwenda metagwo healthy. No mamunyitane giko. Healthy mokaga magathiuruka makauga broti one hingo. Ni hingo ni giko. Andu othe mathame ku. Haya kogo kwina giko. Bea aigana nyau. Bea irathiruka ku uguo. Ukungura murango. Kogo kwina nginya ciura. Na dino na thuya. Ciona uguo. Ukingura murango uguo rucini. Urakora bea yeteria uhingure. Iya na manyau. Ingire karia mukuro. Iya. Murango ine. Bea tare guoya. Wama makio kaba mugatisha no kuhingwo. Riu turona atiriri biciri. Ici tamakambia cigacoka cikaheo irogagwo. Citiraria. Na no menya ni nderirwo ni unyari na tuthomeire Biblia riria twacanjamukaga nake. Ngai ndenda gucera kundu kwina giko. One. Oguo ni no ni kiataroka ku. Ne raithi wage kugitirwo tuko wigue mundu ndanokira. Giko ni kioru. Ni kiataroka kwa wajaki. Giko ni kioru let me tell you. Tondu kwanza ni kundingicera to tutingiguana. Ye ndienda horo wa giko. No nyini nyumba gwakwa ri kuo ni gutheru una na oja. No ni hip hop tip jump. Ukaruga. Oh no. Riu be igageuka ni gucera igocera. Mutige ciroge. Ona ciratira ari bia cigana. Ke ngwire.
kuhiga bea uramekira uthumu ukamekira ringi indathini irarira uguo ngiruma mutige ciheka mucere mugwika atia na tuhuno twa ngurwe eni cihe nyama ciranga ndio no urathomithia wembe ongiroga na indathi enda tuhuno nyama eni ni be icio ndio wenda tuhuno twa ngurwe na kou na ni ranjira ndio uracia ni ndio ni kucora muthuri ngira wanja hakiri nguguteithia nginya ugateithika nginya ugatonga nginya mucio waku ukarugamia tawaku tawaku wario wega ngikuhe uhoro nguguteithia wanja ino buroti nginya wirugamie andu mari ukama koria huku ni kwanja jethera kanyumba ni uragutherire kugu ni guthera ya cleanliness is secondary to godliness exactly ni hindu wa gwetha ni ri mucoro wakwa ri mwana kamutego karaga koroge kambia kanini cingiraga handu thiini ndiretha kinene iri bia mwe iranyitirwo bia nene fiuri yanyitirwo nene fiuri turatengana tira cio kuu ri kwa iniri irikio mutego ini cio twacoka turanyita mami wao kinene muraikia kuu mutego uyu ungi kwa ira kinya o bia ri imwe giki kinene giki kinene mutigikira ngarango bia cianjia guthiuruka uguo ri mundu wa mutura hari bia cianjia ri aikia mutura mami wao ri no mutura rari akuri cigoka cingirite na ndo itingiuma itingiuma ceigira no guthikathiaga kihingaga kindu thaa 8 utuku ndokira ndaikia ritho ndona ciuma o mutego uma na mbia kindu 73 uma na 73 uma na 104 104 datara dacoka na no ne ire thuya ciacio ndokira rucini kindu thaa 11 ndaikia ritho uma na mbia 151 na ngi uma na 183 tugiciendia one uria ungitonga akorwo gukirite gutarambia na no maratarambia koguo ni ndiratara bia arme maratara bia ino ni Kenya hakuna kuhama ni wanja hakiri ateithike yake ndikanaga mundu taratara rucini bia hao binya wina tamagana mere wanja akiri nake aroka niguo ne kurathi na mbere ni ndauga atiri dorio suggestion sayo atiriri bia ici ri citikuragwo tondu kuraga kindu ro uguo hatari bata na ni mwanyita ri urakuraga bia ti nume bia obirwo ni ngai ni ndamere nyamu ici tikura tikuragwo ni twetha kindu gitagwo tuk irahituka hau eroria mufaibo na thutha ecinungiririe kindu gitagwo carbon monoxide bia ingiringwo ni carbon monoxide ciringike nie njoe mirigo yakwa thie ngate bypass utware bia riu bypass ko gutire na andu nigetha riri ya so mannerless ko gutire na andu bypass bypass ri dikari nyama dikuiga handu hena nyumba cithithiete aca mbeca ndaga kuragwo tondu ni kunuha hau ne hora facia kuraga nikuo kungiaga hanini bia cia kiringeka wewe igiririki shahurerio monoxide kukutia sikambia ciaringeka githie kunyita mutego wa mbere uguo ri ugaiterea coro wa green spot gaiterea coro na madira na cio ri uyu kamundu kangathite au niko gateithirie cia guikio kioro ikoragwo na igikio kioro eni riu ciuragwo kuraga eni kai wahera tirati tagitigaia na ni gukua haiya be no ikunuhe no ndina kuruga gikua hindi gahetwara tiratiri gakuaga na gitio gukira wikate gukira gukaringa mutigetherukirie ngui wewe ya ngatheti ndakeuria nyamu wathio atia nigetha ngeteithirie muthikire ndakarigwo ria guikarite handiko wega ta wega ati bururi uyu ndure na project ina mutwe ona hanini nduri ona iriku iria tungianjiriria no again ya kurithia nyoka tukaruta magego na kaiga ngio teki tukenderia China arumiria wanja koya gutariria uria bururi uguikara kioneki kirego tuma bururi ukure wanja koya kirego
gutuma bururi ukuri orore hamwe Yes. njira no yo akiri ndungi haya hiyo kana hathutha haya ihenya na romereri ni ndirakimaka kamaka na romereri niwe juja kwari kuihuru ni na romereri ando macuhireire amwe magaitakagirira ruiro nginya ihurite uguo ange maitekirira thika jamu ya umeta he gwitwo juja nginya thagana jakoya nginya thagana ngwire ewe ngekauma hau uguo thika juja nginya matu aya kanyitanete uguo wagithie na thutha nathira hara thutha na ihenya andiko gatabega uniform ya borithi ndireciria tu ya thirikari no nginya ecenjio ecenjio rangi nigetha borithi matiga kuhingicanio na atumia a women guild Nauga atirĩ otukiaragia ati uniform ĩno ya borithi no nginya ĩcenjio nigetha at least borithi matiga kuhingicanio na atumia a women guild tondu atumia women guild ti andu gũkũ bũrũri-inĩ rĩgathiĩ gũsuggest polisi wetu wametumiwa vibaya na Matiang'i. Hata ile uniform wamesukumiwa ile ya blue hawataki, tutawaondolea tuwarudishie ile ya zamani. Na hiyo ya blue turudishe kanisa ya PCA, hiyo ni uniform ya Women's Guild. Nimekuwa na nizokia uniform ya Guild. Ujore goikerio bage igora kanua ateiga atea re goikerio ura turona wega ta wega tungirio ta ithuĩ tutarite wega ati kungotekeka tu ya thirikari kumihuri uguo yule pamwendo ya borithi no nginya change yo kirangi uguo ikorogo ni kiiro uguo kiayero uguo kirangi kihana kiu uguo na yandikwo uguo karangi kayero uguo yandikwo uguo haho uguo agacoroka mundu kanyitite gathiete uguo cenjio nigetha matiga kuhingicanio tumia a women guild atumia kirundire matigwo mahiana uguo tondu amatiti andu mena kawathe kaburu aciori mathi hatirĩ wĩra rĩingĩra harĩa gatagatĩ atumia guild matikamake mageithĩke tũtirarega ũrauga nĩ warĩ gũkũ wati ũgĩthoma no nĩ wacokire ũkĩũra ithuĩ haitũ tũtirarega nĩ warĩ gũkũ atĩ ũgĩthoma no ndwarekirie ũgĩcoka ũgĩtirania ũkiuga kĩnyamũ ti thuruarĩ gĩthoma ti thuruarĩ ũgĩcomoka ũrauga wĩna ndigiri tũkũrutĩre kũ ĩni Sakaja kwĩrwo nĩ Nairobi University kurauga niguo athomagira oigate Nairobi tutirarega we nirauga no athomagira guku ugicoka ukiuga githomo ti thuruarĩ uracoka utwire ati ni wari na ndigiri kuma guku tukurutire ku Sakaja gutaririo wega ni Nairobi University na no yaheo nginya ati thaa thita ataririe aheo nginya thaa thita hatire utariria kungi ukaringana no no andu university no ni andu ingi muno no wageritwa ritironeka ona mangikira Johnson Sakaja hatire imekira John Sakaja J no nacio ciandamana riri na muhuko Oke jeraga mehe goikaire ndi muthenya wa Jumatatu guku gakameme kayo ka muingi kengwire karibu sana musikirizaji maundu ni maritu maundu ni maingi matare maringithie naona maringithio tukanyita thia na tunyitire ruthia we umuthi ni Jumatatu kwina uhoro mucingira kiuguri akanyita ng'ombe mutwe akamitindika na thutha urathi na rifathi kuona borithi mangiuka ri marona ng'ombe ni magathi opposite marona ng'ombe ni gukayukire ni ng'ombe ni gukayukire ti guthie thire mathi mamitindikite na we ni uraigua ng'ombe ikiria na ikiugo riu ningi makimikira ngari ni pick up iri ira yo kahora ikaheo mucere kahuna ya mucere ri kahuna koyo kahora ikinda ikaigirirwo no we nyumba thiini tamaka no igwa ng'ombe iho to maroka na kanya mukana gatoke na mai no kamuno ka mtega kasuku na mai mau matiratahia gwaku ndukagwa maitahia muberethi maroka namo meici maroka namo kiugo ke hau uguo ri we wa hurumuko uguo ri kindu tha
mugwanja cio tukuri mwico igua no ahurumuka ri akoya mai maria agaita thi sho okaigua ng'ombe ni yathuguma ukamenya ng'ombe kiugo kiriku kiugo kiu kinya ningi thaa kenda ukaigua sho ona nona hindo no akoguna igua na thuguma thaa inyanya na nuthu ugakoma weterie mathaa ma gukama reke ngwire thaa kenda ukaigua muici ucio ni arahura ukaigua ukaigua ng'ombe ni yeteithia ugacoka weigua ni yeteithia ri ng'ombe no ri ina gacau gacau gaka nako ri wambere tucoke tuthi ikinya ririku niturenda security tabaka wambe coke tuthi ikinya rimwe ng'ombe no tondu hena nginya gitume kinene ici marenda ukaigua gitume negeteithia now gacau ukamenya atiriri gacau no koitamenya haria kari na no nginya gakorwo ni karonga muici uri amenya gacau no nginya ati mumenye gacindwe muno gacau kari oho muici ni mundu mugi muno we ukamete uguo kau ni gacau gete nona kio gitume betoroge itha tucokererie kunuha murimi na maiyaga nginya nguku tamaka nguku na wikiragwo riri kanyamu kahana gatai yagamba makagatha gaito eboli ndungikigua bibi imagine ma ndungigua bibi igathi na igathie mburi ndungigua bibi kuria mekaga ni ndungigua bibi riu mburi igeteithia bibi koguo ni muikarite uguo ri kamundu oka thutha wa nyumba nä twambire kuona mbica na muceri muarabu riu nä ngiuga bas riu rä mwana witå wa Nyandarua tå kå må ruta kå na nä wamenya agakorwo kahana nä må ndå å mwä na muceri rä kana mwä na må ndå ndå koe na problem baby top haya mwä na Bazoo mitambo-inä mwenyewe asante sana Samido nä wakårikia kå rathi mwena å guo nä guo rute wä ra nä na njågåcu mtoka naxime kå rä a Doha maraiga maratigire mainä rwo wega biå aya nä aramaringithä nä na waithera generator yes riu tugakena ni undu wa maundu ta macio matirahutikaga ndio maraigua riu me mucii ndio kwa mucii aka kindu kiria he kindu ikorwo mudi ona we thukuru ri aria mathomaga ri he kindu gitagwo miss call ukaigua ni wa miss mucii miss call watiga mainira mugithi watata watiriri nyumba itu ni njega anyu mugacokia watata watiriri ndingicinda itu watata watiriri tuhei mundu umwe no hau akinyia riu rungioerwo ni ruwa ungigua horo ndakwira ngiturwo ni ruwa hau ruu rwimbo mungiuma kuu ihenya mumutiga kiina ika akiriguo nituthiete wega thengio muno Samido